Wa njohi njũragani hamwe na ndawa ingĩ cia kũrebia nĩ ũndũ ũngĩ thirikari ĩmũrĩkithĩtie ndurumeni ciayo, na minista ũyũ augĩte ihinda rĩa arĩa mararuta wĩra wa kwendia njohi ĩno gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩthiru. Those who are engaged in the manufacture, sale, distribution of toxic and chemical-laced dangerous drinks, drugs of all types, your time in business in Kenya is over. We will fight with you with the same energy, clarity, focus, and make sure that we get you out of our country. Nĩ gũkoretwo na ciĩko cia maabithaa borithi gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ rĩrĩa ũratabania mĩrũrũngano ya kũrekereria mateta matiganĩte. Kindiki akiuga atĩ ciĩko ici nĩ cihanĩkĩte mwena wa Garissa, Bomet, Kericho na Isibania. Arũmĩrĩri Na aya Kindiki makĩnyangio nĩ nĩ maabithaa arutĩte borithi kũrĩa mũkana maikĩirio mũhiũ rĩera rĩa kũrĩ kũruta arĩa marahũthĩra maithori mĩrũrũngano namba ya mũgarũ na maabithaa ũrĩa borithi gatiba ĩkĩongererwo. ĩtarĩirie. We have witnessed certain Tũgagĩcũnga mũhera nĩ gũtukana gwa thauti icio nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũikĩrie oro hanini ndũgetĩkĩre gũbacia mĩtambo ĩyo wona twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhungura matũũra-inĩ maitũ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kameme TV na Apostolic Heroes Faith Ministries Zambezi, kanitha ũrĩa ũtongoragio nĩ Reverend Joyce Peter, nĩ maragwĩtĩra kesha ya kunaga ihingo iria igiragia tũkinyanĩre. Nĩ Friday tarĩki 2 June kuma thaa 1 cia ũtukũ. Presiding Minister nĩ Reverend Joyce Peter, nakĩo kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin Janet and the Band, Shiro Ann, Joyce Irũngũ na aini angĩ. Nĩ kesha nene kanitha-inĩ wa Apostolic Heroes Faith Ministries ũrĩa ũtongoragio nĩ Reverend Joyce Peter kũrĩa Zambezi Town, o hau kũrigania na Fairmart Supermarket. Isaia 45 mũhari wa 2, ngũgũtongoria thiĩ ngĩaraganagia irĩma mbere yaku, ngĩtuangaga ihingo iria ciakĩtwo na kĩgera, ona ngĩanangaga cuma ciacio. Kesha ĩno ĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco Live kuma thaa 4 cia ũtukũ. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. That's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngakũnyita ũgeni rĩngĩ tũgagĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Andũ 9,000 nĩo merĩgĩrĩirwo gũgĩkinyia kĩharo-inĩ kĩa Embu mũthenya wa rũciũ mambura-inĩ ma 60 ma Madaraka. Kũringana na gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire, mĩrango ya kũingĩra kĩharo gĩkĩ ĩkahingũrwo kuma thaa 10 cia rũcinĩ na biacara nĩ ikahingwo gatagatĩ ka CBD nĩguo gũthondeka mĩeke ya parking cia ngari. Ona gũkĩrĩ ũguo meharĩria ma igongona rĩrĩ matirĩ mararĩkĩrĩra nginyanagia na rĩu. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Mũmbi wa Chege akĩrĩ mwena ũcio nĩwe ũgĩtũharĩirie riboti ĩno. Arĩ mathaa manyihĩire 24 mbere ya ũkũngũĩri wa mambura ma 60 ma Madaraka marĩa mwaka ũyũ marehetwo nginya kaunti-inĩ ya Embu kĩharo-inĩ kĩa Embu Stadium, mĩhang'o ya wĩharĩrĩria nĩ ĩnyitithĩtio thing'a nĩguo kũhĩkana na mahinda. Gavana wa Embu Cecily Mbarire agĩtũgĩria arĩa othe manyitĩte itemi waki-inĩ wa kĩharo gĩkĩ ũrĩa wambĩrĩirie hakuhĩ ha ciumia 16 hĩtũku. Niĩ nĩngĩenda gũcokeria president wetu ngatho cia mwanya tondu kiwanja gĩkĩ gĩatumwo na mĩeri 3 na gĩtũmi kĩa gĩtumĩka na mĩeri 3 nĩ atĩ jeshi nĩyocire wĩra ũcio na yakorwo nĩ ekũrũgamĩrĩra kũringana na ũguo president augire na nĩ mavota commit deadlines yao na umuthi twina kiwanja kiega. Kuona Madaraka mokaga na indo nyingĩ mũno, nĩ twakĩirwo barabara, especially barabara cia na gũkũ thutha na cia na gũkũ estate-inĩ nĩ ciĩkĩrĩtwo rami, iria ingĩ igekĩrwo maramu. Nĩ tuonete thibitarĩ citũ cigĩakwo na to level 5 ya Embu, ona tũthibitarĩ tũngĩ tũnini. Na muoroto wa mambura ma mwaka ũyũ makĩrongoreria ahũri biacara gĩkĩro gĩa thĩ keheri-inĩ na gĩkĩ gũkorwo arĩ kĩharo kĩa mathako. Minista wa mathako Ababu Namwamba nĩatarĩirie kĩoneki gĩa thirikari gĩa gũtura mĩeke ya kũhũra biacara iharo-inĩ ici. Tuko hapa kusherekea mradi wetu wa kwanza kwenye idara ya michezo, uwanja wetu wa kwanza kujengwa chini ya uongozi wetu, uongozi wa Rais William Samoei Ruto, na tumefurahia sana. Na ngatho nĩ ũndũ wa kũigua president witũ ai gũkũ rũciũ, na tũgakena nĩ ũndũ wa kuona Embu gwitũ twĩ nake. Waki wa kĩharo gĩkĩ ũhũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 400. Ahũri biacara kaunti-inĩ ya Embu marĩ na matanya manene kumana na mambura ma mwaka ũyũ gũtabanĩrio kaunti-inĩ ĩno. When you look at the kind of works that have been undertaken and you look at the figures in terms of money, the cost, we are very proud. Ona kuhana ũguo, no matetete kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Matanya mao rĩu arĩ thirikari nĩ gũthondeka njĩra cia kũng'ethanĩra na moritũ maya. Mũtũrĩre ũkũhũtha atĩa mũkenya akenagĩrĩre ũhoro wa Madaraka Day, atĩ nĩ arakenio nĩ Madaraka Day nĩ tondũ wa mũtũrĩre kũgĩa raithi, akarĩa na akanyua na akehumba wega na agathomithia ciana. Tegemea maundu maria akaria nĩ magũtethereria Embu County, tondu nĩ ta baria nĩ ravoa mũno nĩ atũthondekere ndamu, agauka atamũke kiugo kĩa ndamu tu, ndamu igĩrĩ ithatũ, Embu nĩ twagĩa maũndũ mega. Kĩrĩgĩrĩro kĩa mũingĩ kuma kaunti ya Embu nĩ atĩ mambura ma mũthenya wa rũciũ ma Madaraka nĩ makarehe umithio wa kĩbiacara oro hamwe na ũkũria wa ũthii wa na mbere. No na gũkĩrĩ ũguo, marĩ na mwĩhoko atĩ ndũmĩrĩri ya President William Ruto nĩ ĩgabacĩrĩra njĩra cia kũmahũthĩria ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Embu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho nĩ riboti ĩyo kuma mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Embu, Mũmbi wa Chege, akĩambĩte hema hamwe na timu ya andũ angĩ kuma ceceni ĩno ya Kameme TV, arĩa magatigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgakorwo ũgĩkũhetũka rĩrĩa mambura maya magakorwo makĩmemerekio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra ceceni ĩno ya Kameme TV. Nĩ mambura marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩtongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Tũkĩgarũrĩra riboti ĩngĩ, mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ringĩte ihiga thutha wa mwena wa thirikari kwaga gũcokeria Azimio irũa-inĩ rĩrĩa rĩa gwĩtĩkanĩria kũrũgamia mũtaratara wa mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2023 na 2024, ũndũ ũmwe na thogothogo kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Irũa-inĩ rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mwena wa Azimio Otiende Amollo kũrĩ mũrunawe wa Kenya Kwanza George Murugara, mĩario ĩno ndĩgũthiĩ na mbere, ĩndĩ harĩ na mweke wa kũmĩarahũra. Ihinda-inĩ o rĩu, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ ahete thirikari nginyanagia mũthia wa kiumia gĩkĩ ĩcũranie kana mĩario ĩno nĩ ĩgũcokereria, kwaga ũguo acoke kũrĩ mũingĩ. Mwandĩki witũ Maura wa Ndung'u na ndeto makĩria. Mweri mũhĩtũku, rĩrĩa kamĩtĩ ya ũiguano ya memba 14 kuma mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro yombirwo, ngirimiti yarĩ o mwena ũheane agenda iria ibatie kwarĩrĩrio. No na thutha wa kũrũga ngero ya gũtemania agenda na kũhĩtũkio nĩ mbunge, mĩario ĩno rĩu nĩ ĩringĩte ihiga. Ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa kũrũgamia mĩario ĩno, mwena wa Azimio watetaga gwĩkĩrĩrwo mũhũthia kwa marĩa mabatiĩ kũheo mũhari wa mbere nĩ mwena wa thirikari. No ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa kugĩra ũhoro mũtaratara ũyũ, Azimio yugĩte ndĩngĩthiĩ na mbere gũcira na thirikari ĩrĩa ĩrendekithia gũkuithia Akenya mbĩgĩga cia magoti mendekithia-inĩ ma mwaka wa kĩgĩna wa 2023 2024, gwata gũthagathagia ciama iria irĩ rungu rwa Azimio. Jana tuliwaambia hii maneno imefika mahali sasa inaonekana inakwama, lakini sasa mkitaka tumepatia nyinyi masaa machache. Kama nataka kutuzungumza, tuko tayari. Usiku wakaendelea kutafuta watu wetu pale, ati wanataka kuzungumza. Tunawaangalia tu, tumepatia nafasi bado. Tutafika wakati tutapiga firimbi. lakini bado kidogo. Irũa-inĩ rĩrĩa rĩandĩkĩirwo mũikari gĩtĩ wa mwena wa thirikari George Murugara nĩ mũikari gĩtĩ wa mwena wa Azimio Otiende Amollo atarĩirie atĩ Murugara ndandĩkire mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩracagũra makamishina erũ a IEBC mĩhang'o ĩno ĩrũgamio. Rĩu Azimio makiuga mĩario ĩno nĩ ĩkũrũgama no harĩ na kanya ĩriũkio werũ mbere ya kiumia gĩũkĩte. Tumewapatia wiki hii, kesho ni Madaraka Day, kesho kutwa ni Alhamisi na Ijumaa, alafu mpaka weekend. Sasa tutapiga parapanda, siwe na wasiwasi. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte gĩtũmi kĩnene kĩa mĩario ĩno kũrũgamio nĩ thirikari kunĩra ritho kũrũgamio kwa watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrongoreirio kuongerera mamwe ma magoti ta rĩa maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8 nginya gĩa 16 ũndũ ũmwe na igoti rĩa nyũmba, na ũguo akauga gũkũ nĩ kwagĩra kĩene mĩario ĩno amu agenda ĩmwe ya Azimio nĩ kwaũra mũkenya ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. The finance bill as presently crafted must be withdrawn and replaced by a bill that appreciates the suffering of the people, the suffering the people of Kenya are going through. Hiyo sheria namna hiyo, mimi niambia Bwana Ruto, mimi nimeendesha serikali, nilikuwa waziri mkuu na Kibaki, tunajua kuendesha uchumi. Tuliingia kwa serikali kama uchumi ilikuwa imeathirika zaidi kuliko hapa. Kũngĩkinya mwena wa Azimio ndũnaunanĩra njũng'wa na mwena wa thirikari mbere ya Jumatatũ, ndariri ciothe ironania Raila nĩethagathagĩte gũcoka mĩrũrũngano-inĩ amu augĩte ambunge arĩa makanyita mbaru mendekithia ma watho wa kĩgĩna matikerica gũkũranwo nĩ mũingĩ ta athigani arĩa ahĩtĩte kwanĩka kĩng'ang'a-inĩ. Kama mnataka tuzungumuze, tuko tayari. Kama tukataka tucheze, tuko tayari, na mkitaka vita, tuko tayari. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Thirikari ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 1.2 ta marĩhi ma insurance kuma kũrĩ ministry ya gĩthomo kũrĩha famĩlĩ cia arutwo 3 arĩa makuire kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ bacteria cia mai magĩko thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mukumu kaunti-inĩ ya Kakamega. One kũringana na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu ũrĩa uma mbere ya bunge ya Senate kũrĩa atarĩirie atĩ gũkinyanĩria na rĩu gũtirĩ wa gũkuithio mũrigo wa ikuũ cia arutwo aya ona thengia ya ũrĩa warĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ hamwe na maabitha angĩ gwĩkũĩrwo atĩ nĩ marĩ na ũmenyo wa kĩrĩa gĩathiaga na mbere thukuru-inĩ ũyũ. Machogu akiuga ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Could the minister inform us whether he's going to take action against this director, against the former principal, for the crime of negligence that led to the death of our children? Agĩcokia kĩũria gĩa seneta wa Kakamega Boni Khalwale, minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu atarĩirie atĩ ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ndũrĩ ũrakuruhania ũrĩa warĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ wa airĩtu wa Mukumu Frida Ndolo hamwe na maabitha angĩ na ikuũ cia arutwo 3 na mwarimũ iria ciacũngĩrĩirio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa bacteria thukuru-inĩ ũyũ. So far, Honorable Speaker, we did not get reports which actually made it credible for us to pin down on any given individual, particularly on negligence to the level where we would have said here there is a criminal offense which has been committed by such and such an individual. Ihinda-inĩ rĩu Machogu nĩ atarĩirie ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩteithanĩrĩria na famĩlĩ iria arutwo magũmĩirwo nĩ ndwari, akiuga thirikari kũhĩtũkĩra mũbango wa insurance ministry-inĩ ya gĩthomo ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 1.2 kũrĩha famĩlĩ cia arutwo 3 arĩa makuire kũrũmĩrĩra ndwari ĩno. Deceased families are entitled to a group life insurance compensation of Kenya shillings 400,000 per student from the Edu Afya insurance policy, and we are following that, and in a few days' time, I'm sure that the 400,000 that according to the policy Ministry ya gĩthomo ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩra na kinyi ũrĩa mĩhang'o ya mathomo ĩrathiĩ na mbere thutha wa thukuru ĩno kũhingũrwo. Arutwo 1962 arĩo macokereirie mathomo, arutwo 44 matirĩ maracokereria thukuru, rĩrĩ arutwo 56 maikĩtie ihoya rĩa gũthamio kuma thukuru-inĩ ũyũ. When I was in the school on Saturday, part of what I did with the students is to sit down with them and create confidence that from now on all is well. Thengia ya ministry ya gĩthomo gũcenjia ũrũgamĩrĩri na bodi ya thukuru ũyũ, mĩtaratara ĩngĩ ya kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa arutwo na arutani ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ hamwe na maĩ mothe marĩa marahũthĩka thukuru-inĩ ũyũ gũthũrimwo nĩ honge itiganĩte arĩ hamwe na rũhonge rwa KEMRI, aruti wĩra othe arĩa marahutania na irio gũthũrimwo na kwamũkĩra njanjo ya mũrimũ wa typhoid, oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa gũthingatithia ũkinyanĩru wa indo gũthũrima irio iria cirahũthĩka thukuru-inĩ ũyũ. The water spring supply system has been disconnected from the main water supply of the school because part of the problem we found out is that actually this water from the water stream was contaminated and hence is the one which caused the problem that we had in Mukumu Gas. Hamwe na mangĩ, thukuru ũyũ nĩ wamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 10 gĩa gũcenjia mabati marĩa magitĩte irathi thukuru-inĩ ũyũ. Rĩrĩ kĩgĩna makĩria kĩratanywo nĩguo gũteithĩrĩria kwararamia irathi na mĩako ĩngĩ thukuru-inĩ ũyũ. On the matter, Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Nĩ thengio mũno makĩria Ngina wa Wandũrwa nĩ riboti ĩyo, na mwĩroreri tũgagĩcokeria ngatho nĩ gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ na gũtwĩhokera gũkũmenyithia marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩria, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũihũrĩra wona cihanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Kameme TV hamwe na tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.